Hii hasira ni mtu akiwa na kutu. Nani ako na kutu? Ogorokaga we. Ogorokaga. Niĩ ngoro na kutu arũme maihũrĩte na gũkũ bara senzi sana. Sabina ulipona mguu? Eh, saa hii niko sawa. Ona rũciũ nĩngaingĩra wĩra ndirĩ mũru rĩu. Arabu rĩ watu andũ monaga amwe mahana cukari. You can imagine atĩ rĩu ũreciria rĩu niĩ njetereire atĩ njikarĩte ũguo ta kĩgege njetereire. Ogũrũkaga we. Ogũrũkaga. Nĩ Niĩ niko na gwĩthamba mali na safi na gũcoka thoko. niko na mali safi na mrekodi hapo nĩ mwaigua. Eh? Enda nini? Mafans a Triza nĩmatuĩkĩte a kwĩra Triza atĩ off late nĩakoretwo na hasira mũno na makamwĩra atĩ hasira icio iracangĩrwo nĩwe gũkorwo na kutu. No akĩmacokeria na kũmera ndangĩũmĩrwo athuri maihũrĩte bara. Na akĩmera nĩ gwĩthamba na gũcoka thoko. Na atĩ ena Mali Safi mũthenya ũmwe nĩekũmũrekondi amũposti. Na kwĩ mafans magĩũkĩte gũkũ comment section ta Njoro K nĩacangĩire akauga Karangũ alikuwa na nguvu aki, gaka nĩ kagũrũki. Nake Sweet Girl nĩaugĩte haunanga content ingine isipokuwa ya boma, Triza tafuta story ingine sasa. Nake Vero nake nĩacangĩire akauga it's high time utanyamazia hii story ya ndoa.